Rukira gwika ndumira message ku namba ya 21182 ukoro kimenyithia wi mwena ruku mwena wa Facebook twi live Kameme TV kundu guothe onaja ya bururi ni njui ni muragiturura wega na ningoretwo ngiamukira message nyingi muno cia andu kuma kure diaspora magakiugura makoretwo makirathimwo ni kesheno ya Friday na gacokia ngatho muno no gwitu Kenya ngatugana mashabiki maingi muno makanjira Martin wa Jane turakine tabarira ya KIgooco o muthenya wa Friday na muthenya wa Sunday uria murakorwo mukibararia Ngai na kunengera Ngai ugoci gwakwira karibu sana na Grace karibu sana. Asante sana nituoka na gutirio no mwe witu otigitwo nituoka kugoca Ngai witu toni atwikite wega muno karibu. Amen. Kwega ni Ngai Ibu karibu sana. Asante sana ni wega wa Ngai na uhoti wake utukinyiririe muthenya wa muthi. Yes. Riu tutire no ndungitigo kumugoca niguo ithagumia ari muthenya wa muthi mureri witu ri kuma thiini wa rwimbo Martin riu uruga ati mutongoria oimaga na iguru kwa Ngai. Yes. Ndoimaga kwenda-ini kwa andu athuragirwo nda ni Ngai akamurwo na agaitiririo maguta andu itu mundu ni wa kuriganirwo muno no ni wega tumuririkanie umuthi mundu wothe utitwo ni Ngai atuike mutongoria athuragirwo nda ni Ngai akamurwo na agaitiririo maguta ona maitho ma andu mangienda mundu na tiwe Ngai athurite Ngai acaguraga mundu ria we mwene athurite riu ucio mutheria na mwamure ni onanirio ni Ngai ati we ni mwamurire utongoria ni ngwenda tuhoe Ngai tumuria utongoria wa bururi uyu witu uguthia atia utongoria wa makanitha maitu meguthia atia twetererei anja ya Ngai tondu Ngai niwe wamuranaga na niwe uwi ati mundu ria aitiririe maguta no Ngai witu aromurathima na mwike maundu mega tugithi na mbere na KIgooco Ngai witu arotwika wega. Amen. Ciugo njega. Karibu sana bwana Boya, karibu sana. Thank you. Yes. Na ni ndoka na ndoka ndi na undu ngimune netiga thayu na ndi mutume ngeithi ni jesi ya githurai haria githurai Equity majirie ndimugeithie muno na makena muno ni muno Ngai amarathime muno na makoro me mitambo-ini na njira nene muno. Asante sana. Kada ya Dodori. Yes. Karibu sana nawe. Tomo wa Kibu the teacher. Yes. Ena thayo muingi muno. Andu akore mazuo matongoretwo ni director na Sibisha na Miruge. Marauga andu kou no KIgooco. Yes. Thank you muno. Ndidi no ndungi. Tiga riu tukiamberaria mwathani. Tumukumie. Yes. Tumune ni agereire. Tumune ngeiro ciake. Kabisa. Tondu hatiri ndungi. Hatiri ndungi. Asante sana. Thank you very much. Na muthenya wa mothe muthenya munene muno ndina besha. Thiini wa tabarira ino ina bia muthenya wa mothe ndina ngiri imwe ngiri ikumi na ngiri 10 ndirahe mundu umwe ndirahe andu atano ciringi ngiri 10 ndiramahe na njira ihana atia riu kiria ugwika aiko itha riri ria mbere no ukorwo ukienda kwamukira ciringi ici ngiri 10 gutumire na njoke confirm thiini wa tabarira ino uhurirwo thimu uconfirm urio atiriri mbeca ni ciaingira teka uguo thank you director na producer ni mwekira hau screen ni ati mundu no utume igana imwe kwi paybill namba ino ya 4036363 4036363 namba huthu muno account name wandike Kameme utume ciringi igana rimwe watuma igana rimwe nie Martin wa Janet na Kameme TV KIgooco live tuguikiria ciringi ngiri 10 pap ugu ngwiraga haha ginya cire handa thaa mugwanja andu atano nimekwamukira ciringi ngiri 10 na ngiri 50 haha tarakisi henya gutuma paybill na mbe gudakwira ya 403 6363 tuma ihenya we wahota ukono kuhotana ciringi cigana ngiri 10 ici Martin wa Janet nacio ha muthenya wa muthi kesha nene kesha ya kirathimo mwathani twagutia ni tondu wa muthenya wa muthi ikuruka kigongona-ini giki ni twatherithia studio ino twaiga baba mwega wikurukie hinya waku mweru andu aria maragwitwirorera muthenya wa muthi baba mwega maririkane o mundu ririkana tabarira ino reke kinyire andu ingi kuringana na uria ungienda reke ugoci wothe ithu tutikage kuonekana no hinya waku wonekane aria megwitwirorera na mathina matiganite urotwika wa kuhonia mundu gwitwirorera na ni aratangika meciria
ona thiini wake miturire yake niraga guthira kwagirire. Kigoco kia muthenya wa umuthi reke gikorwo kingurani na maundu maria mothe akoretwo akigwa wiki ino. Muhonie, muigwire tha, ririkana muhunjio kuhunjia gikoini giki, ririkana mwinira twinake na timu yake yothe magiuka ha marathimi andu aku, ndukareke monekane no ritwa riaku ritio. Riu twahoya kwambiriria thaa ici nginya turi handa thaa 7 wega waku tutongorie thiini wa ritwa riaku na ria muruguo ni twahoya na twetikia ni ugututongoria. Amen, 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 amen. Riu ukira na iguru he rwimbo rwega muno rugenagia muno na nä rä u tukenda nyende tuhingure ruga ati mundu wa thä nä wa kå riganärwo agatirika må ratawe no Ngai witå ndarä hä ndä agariganä rwo agagå tirika. Hihi wanatirikwo nä må rata wendete må no anagwä ka matharaå må ndå wanarogama nake muthenya mwa mithenya ona kambuni wanandikwo wira mundu akariganirwo wira urutate agagå tirika å guo no mundu wa thĩ no ariganirwo no Ngai witå ndariganagirwo. Muthenya wa umuthi tukambirĩria burugaga ati mundu ni wa kuriganirwo agatirika må ratawe no Ngai ndariganagirwo. Twende boys, twende. Hallelujah. No tutino ni Jehova tondu tha ciake ni nyingi korwo ni mundu turagia andu amwe tungiakuire tene. Mundu ni akuriganirwo tirika må ratawe no Ngai ndariganagirwo na gutiriko nari. Mundu ni wa kuriganirwo gatirika må ratawe no Ngai ndariganagirwo na gutiriko nari. Kana oruneke kureanira muru na mutuanira thoguo mundu ni wa kuriganirwo tirika må ratawe no Ngai ndariganagirwo ndagutiriko nari. Mundu ni wa kuriganirwo atirika må ratawe no Ngai ndariganagirwo ndagutiriko nari. Rutero teithia andu amwe matua ore kerimo kinya kiria murikanire kinyinyukaga kuriho. Mundu ni wa kuriganirwo atirika må ratawe no Ngai ndariganagirwo ndagutiriko nari. Mundu ni wa kuriganirwo atirika må ratawe no Ngai ndariganagirwo ndagutiriko nari. Mundu wa thĩ nĩ wa kuriganirwo no Ngai witũ ndariganagirwo. Ũrĩa wothe ũtunyanaga indo ciene amenyaga Jehova nĩ ũrĩagĩria arĩa ake matarĩ hinya. Mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo atirika må ratawe no Ngai ndariganagirwo ndagutiriko nari. Mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo atirika må ratawe no Ngai ndariganagirwo ndagutiriko nari. Teithia andu amwe matua ore kirimo kinya kiria murikanire kinyinyukaga kuriho. Mundu ni wa kuriganirwo atirika må ratawe no Ngai ndariganagirwo ndagutiriko nari. Mundu ni wa kuriganirwo atirika må ratawe no Ngai ndariganagirwo ndagutiriko nari. Jehova kuĩrĩria gũkwenire ciana cia kũthu atĩ meterere Jehova no magoka kũmarora. Mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo atirika må ratawe no Ngai ndariganagirwo ndagutiriko nari. Mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo atirika må ratawe no Ngai ndariganagirwo ndagutiriko nari.
matarĩ hinya mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo atirika mũratawe no Ngai ndariganagĩrwo ndagũtirikana mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo atirika mũratawe no Ngai ndariganagĩrwo ndagũtirikana Ngai Mwathani ũrotũteithia ma tondũ mũndũ wa thĩ nĩ wa kũriganĩrwo no Ngai ndariganagĩrwo ũngĩrutĩra ũteithia andũ amwe matuagwo nĩ kĩrimũ nginya kĩrĩa mũrĩkanĩire kĩnyinyũkaga kũrĩhwo mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo atirika mũratawe no Ngai ndariganagĩrwo ndagũtirikana mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo atirika mũratawe no Ngai ndariganagĩrwo ndagũtirikana Ngai Hallelujah Ngai ũroteithia andũ arĩa maratwĩrorera matigatuĩke a kũriganĩrwo ũrĩa wothe ũtunyanaga indo ciene amenyage Jehova nĩ ũrĩagĩria arĩa ake matarĩ hinya mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo atirika mũratawe no Ngai ndariganagĩrwo ndagũtirikana mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo atirika mũratawe no Ngai ndariganagĩrwo ndagũtirikana Ngai ũrĩa wothe ũtunyanaga indo ciene amenye Jehova nĩ ũrĩhagĩria arĩa ake matarĩ na hinya we tũrohinyĩrĩirie mũndũ mũno no Ngai witũ nĩ mũrĩhanĩri Ibwambĩrĩria awĩra ũyũ Imanueli Ngai na andũ ake ũcio nĩwe mwambĩrĩria na noyoka ũrĩkĩrĩria wĩra mwega ũrutĩtwo ngoro-inĩ yakwa wĩra mwega Jesũ atuĩkĩte mũnyengi Ndiye oe na moyo ndiye umenyete Engefanyuka ikimenyate na kimenyohoro Iwera mwega urutĩtwo ngoro-inĩ yakwa Jesu wĩra mwega Jesu atuĩkĩte mũnyendi mwambĩrĩria na noyoka ũrĩkĩrĩria wĩra mwega ũrutĩtwo ngoro-inĩ yakwa wĩra mwega Jesũ atuĩkĩte mũnyendi Ingĩambĩrĩria
Ndiye ndiye umenyete ikimenya bana ikimenya uhoro wĩra mwega gĩtongoro-inĩ yakwa wĩra mwega Jesũ atuĩkĩte mũnyendi. Wĩra mwega ũkoro-inĩ yakwa wĩra mwega atuĩkĩte mũnyendi. Wĩra mwega ũkoro-inĩ yakwa wĩra mwega atuĩkĩte mũnyendi. Jehova wĩra mwega ũrutĩtwo ngoro-inĩ yakwa wĩra mwega twatuĩkĩte mũnyendi. Wĩra mwega ũrutĩtwo ngoro-inĩ yakwa wĩra mwega twatuĩkĩte mũnyendi. Hallelujah. Oh, get up. Gũkũ nĩ Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Hallelujah. Eterera imone ũrĩa Ngai egwĩka
etererai etererai mone etererai mone uria Ngai egwika etererai mone etererai mone uria Ngai egwika etererai. Hallelujah. Nesiatatirie Musa nikumaka Kuna mutu yobite mutu nene na gari na barathi makimaka etererai mone uria Ngai egwika etererai mone ui etererai uria Ngai egwika etererai tetererai mone uria Jehova egwika. Andũ aya a Misiri mũtikamona rĩngĩ ya maratũthĩria gũtithĩnia. Haleluya. Andũ aya a Misiri othe ekũringa rwĩ mathirĩre kwa mwĩrorire mũtikamona rĩngĩ kuma mũthĩtia igwĩtigĩra Ngai einya etererai mone etererai mone ũrĩa Ngai egwĩka etererai mone etererai mone ũrĩa Ngai egwĩka etererai. mathĩna marĩa ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ teterera wona ũrĩa Jehova egwĩka. Eterera o hanini, eterera o hanini kũgerera kĩgoco gĩkĩ. Musa mũndũ wa Ngai akĩrũgama akĩaria na ciana icio cia Jakubu akĩmera nĩ wega mweterere mwetigĩra Ngai einya etererai etererai mone mone ũrĩa Ngai egwĩka etererai etererai mone ũrĩa Ngai egwĩka etererai. Baba mathĩna marĩa mothe ũragerera ndũkamona rĩngĩ. Jehova nĩ atũmire ũgĩe njĩra iria ndathĩ njĩra nyũmũ Isiraeli ikĩmĩgera magĩthiĩ magĩkinya mũrĩmo ũrĩa etererai mone ũrĩa Ngai egwĩka etererai Jehova etererai mone ũrĩa Ngai egwĩka etererai. nĩ wega gweterera Ngai tondũ Ngai witũ nĩegũka na metĩra ũmĩrĩriei mũno weterere Ngai witũ nĩegũka gũtũteithia etererai mũno ui etererai mone ũrĩa Ngai egwĩka etererai mũno etererai mone ũrĩa Ngai egwĩka etererai. Hallelujah. Ngoja kidogo. Ngai egwĩka ũndũ ũgũtũma mũmake. Hayo. Tondũ maũndũ mothe nĩmekwagĩra marĩa mothe matũrĩte makumĩte thutha. Haleluya. Get up.
Shalomu Nutuma Borekene Ikwe Jehova Shalomu Nutuma Borekene Iturenda dayo Turenda dayo Ahora umaga igoro Ikwe Jehova Shalomu Ahora umaga igoro Ikwe Jehova Shalomu Shalom, shalom, shalom Ikituika muthamaki wa bũrũri mũgima bũrũri ũcio wage thayũ thamaki ũcio no atũ bũrũri ũcio wage thayũ thamaki ũcio no atũ iturenda thayũ turenda thayũ ũrĩa umaga igũrũ kwĩ Jehova Shalomu ũrĩa umaga igũrũ kwĩ Jehova Shalomu Shalom, shalom, shalom Ikigĩa mũciĩ mũthaka ndũru cia mbũri na ng'ombe na mũciĩ ũcio wage thayũ naguo no ndĩwagĩre bata na mũciĩ ũcio wage thayũ no ndĩwagĩre bata iturenda thayũ turenda thayũ ũrĩa umaga igũrũ kwĩ Jehova Shalomu ũrĩa umaga igũrũ kwĩ Jehova Shalomu Shalom, shalom, shalom Ikituika muthamaki niĩ wa bũrũri mũgima bũrũri ũcio wage thayũ no ndĩwagĩre bata bũrũri ũcio wage thayũ no ndĩwagĩre bata iturenda thayũ turenda thayũ ũrĩa umaga igũrũ kwĩ Jehova Shalomu ũrĩa umaga igũrũ kwĩ Jehova Shalomu Shalom, shalom, shalom tukwenda thayũ amani amani haleluya twaina ithuothe turenda thayũ ũngĩgĩa mũciĩ mũthaka wacoke wage thayũ mũciĩ ũcio no wagĩre bata iturenda thayũ turenda thayũ ũrĩa umaga igũrũ kwĩ Jehova Shalomu
Shalom. Tuhujia thayo. Aya. O mundu akiumagara. Ahujia itu. Tuhujia thayo. Ahujia itu. Tuhujia thayo. Asirika kanitha o wothe bũrũri wothe wa Kenya. Tuhujia thayo. Atongoria aitu othe. Kuma mũnini na mũnene. Watũngana na mũndũ kamwĩra. Shalom. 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 Hai. Ũguo nĩguo Jesu Kristo atigire iga. Mũgĩe na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Hallelujah. Hallelujah. Huku ni Kameme TV. Kĩgoco gĩa thayũ. Hallelujah. Chezea Yesu. Inua mikono yako. Hallelujah. Peperusa. Aya. Tunataka amani. Hallelujah. Kira. Henry. Yakira nyumba mwathani jakage kamomoka. Yakira nyumba mwathani jakage kamomoka. Yakira nyumba mwathani jakage kamomoka. Jakira nyumba mwathani jakage kamomoka. Wakira nyumba mwathani twakaiga ikamomoka. Jakira nyumba mwathani jakage kamomoka. Wakira Ngai. roho twakaga ikamomoka. Jakira nyumba mwathani jakage kamomoka. Hallelujah. Athuri mageria gwaka Saitani akamomora. Jakira nyumba mwathani jakage kamomoka. Athuri mageria gwaka Saitani akamomora. Jakira nyumba mwathani jakage kamomoka. Twakira cia kiroho twakaga ikamomoka. Jakira nyumba mwathani jakage kamomoka. Wakira nyumba mwathani twakaga ikamomoka. Jakira nyumba mwathani jakage kamomoka. Wakira cia kiroho twakaga ikamomoka. Jakira nyumba mwathani jakage kamomoka. Bye-bye. Twakira nyumba mwathani. Hallelujah. Hey. Twakira nyumba mwathani.
mundu ature na agatura we no uga mundu ndegutura agathia uguo tumwiroreire we ngai we iguru muno we tuonaga mawiko maria wikaga magatuma tumenye wikuo niwe turagoca kigongona-inĩ gĩkĩ oya ũgoci wothe mwathani oya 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 mbere na rwimbo ruhana uguo ni tondu guku gwira ni Kameme TV muthigi wa ruriri na tondu ngurire na ngiri 10 na ithaa riri ndirenda muhotani wa mbere akorwo akiamukira ciringi ngiri 10 na ndakwira kirio gwika ngiri 10 ndinacio ndirahe andu atano ngiri 10 ndakwira kirio gwika ni kundumira paybill number paybill number no ndirakuhe thaa ici ya 403 6363 403 63 account wandike Kameme ucoka udumire ciringi 100 watuma 100 nie Martin wa Janet na timu yothe ya Kigoco igwikiria ciringi 10 ni tondu nimehaririirie nigetha we utuika muhotani ndiro muhotani wa mbere ni arikitie kwamukira riu ikara hau au ko we no uramukira ciringi 10 ta ikara hau ta ikigana wiki ihenya na riu no wega ni confirm kana ni arikitie kwamukira ciringi 10 muhotani wa mbere na ndaigwe thimu-inĩ egwĩtwo muhotani. Hello Kameme. Yo. Kwahana atia? Ati ko baba ito. Kumbe mundu akenda gũgwo ngiri 10 cie mũhuko. Nĩ kũria ũroria Atia? Nĩ kũria ũroria. Wona kũnjĩra ũragoca na ngiri 10 ũguo ciaingĩra pu. Ndaigua cia bakar. Wĩtagwo ũraria na Joyfrey kĩnothia kuma kũ? Nĩ twaria nawe ndi ha baba mũnyinyi. Baba mũnyinyi nĩ baba dogo. Ngorigĩtwo baba mũnyinyi. Okay, baba dogo. Nĩ ndaga tumĩta baba dogo. Rĩu rĩ. Wĩna ngiri 10 mũhuko waku kana thimũ-inĩ yaku? Na ti kwĩugithia nĩguo harĩ. Tera ũcio wĩra ciringi 100 ũtatumĩte ciringi 100 kwĩ paybill number ya 4036363 atume na ihenya. Nĩguo ndiramwĩra ndagĩka ĩno ona ndĩanjĩria na mũtumia wakwa harĩa twĩ nake haha. Ona nĩ araigua. Ndamwĩkĩra auga atĩ nĩ cia maheni. Auga nĩ cia maheni. Nĩ wamuonia? Ndamuonia. Nĩ ndamuonia. Ũkũmũhe cigana? Ndikũmũkanyakanyĩra nyingĩ. Ngũmũnengera 5 nake aigĩrĩre. Rĩma ũcio mũthuri nĩ mũtana. Ngũmũnengera 5 nake aigĩrĩre. Aigĩrĩre ciake. Aigĩrĩre ciake. Thengio kĩnuthia. Kigoco kĩhana atĩa? Mũkĩrĩmia gũkumia. Kigoco kĩhana atĩa na kũu ũguo? Nĩ kũrĩa kwagĩrĩte kwagĩra. No thithino? No gũthigina. Ikara hau mũhunjia nĩ aroka. Na Wachira nĩ aroka. Nĩ sawa mũkĩrĩmia gũkumia nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ 10 na mũgagĩikia cia kũruta Ngai amũrathime. Rikanto no ribabundike. Ucio nĩ mwega. Arenda nginya gwĩkirukia cia kũruta. Kaĩ nĩ sawa. Maũndũ macio nĩ tũkũrora. Tũkũrora. Ucio nĩ mũhotani witũ wa mbere na etatumĩre ciringi 100 kwĩ paybill number ya 4036363 wahota gũkorwo nĩwe mũhotani wa kaigana wa kerĩ ciringi ngiri 10 nacio. Rĩu ndĩrenda kũingĩra harĩ kambuni ya bata mũno hamwe na ithuĩ. Na kambuni ĩno ĩkoretwo hamwe na ithuĩ mũno ĩtagwo Top Gear Land Investment. Aya mokĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩgetha mahingie agenda 4 kana big 4 ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Andũ aya reke ngwĩre maretwo Top Gear Land Investment. Wonjorania nao marakũhe rori ng'ima ya mahiga nĩgetha wambĩrĩrie gwaka na me haha Juja Paradise Phase 4 na andũ a mũgũnda ũyũ marakũnengera rĩ nĩ gated community na tathikĩrĩria irigicĩirio nĩ rũgiri rwega mũno rwa thitima o hamwe magakũigĩra caretaker 24 hour nĩguo nĩ kuga nginya thaa ici kwĩna caretaker arĩa mararora rũthingo rũu nĩgetha magwetereire ũke ũgũre mũgũnda ũyũ na magacoka magathondeka maĩ ma kanjũ oho maĩ ma kanjũ makahũra njeki na matangi ũguo nĩ kuga kũndũ kũu maĩ
gutiri hindi gukaga barabara magaguthondekera wega muno na kagoto na magoca magekira tumatawa twega muno na tumahua na tumiti tathikiriria kundu guku wagura ri ciana ciaku iri thakagira o area yo to maguthondekeire wega muno na magekira maundu mega na ruigiri magacoka maguthondekera piu na njira itiganite tathikiriria urori ni mbeca cigana ni 795 795 na broti no marakwira atiriri no urihe 50,000 no ici ngiri magakwira urihage kahora na angĩkorwo wĩna ciringi 100 cash magakwĩra rehe ngiri icio 100 woka na ngiri icio 100 rĩ magagwĩtĩkĩria gwaka magakwĩra rĩu continue ici ingĩ 600 ma kĩndũ rĩ rĩhaga kahora andũ nĩ ehokeku tondũ ngana andũ marakwĩra